Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩ ũrekereirie arwaru 250 arĩa mahetwo rũtha ĩndĩ makahingĩrwo nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ. Wanjirũ wa Ngatano ũratũtarĩria ici makĩria. Thibitarĩ wa Kenyatta ũmũthĩ nĩ wanĩrĩire kũrekereria arwaru 250 arĩa makoretwo matahetwo rũtha rwa kũinũka igũrũ rĩgiĩ kwaga kũrĩha marĩhi. Harĩ ndũmĩrĩri yao kũrĩ andĩki a mohoro nĩ atĩ marutĩte muoroto ũyũ kumana na kĩrĩro kĩa mũingĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrekereirie riboti ĩrĩa ĩronania namba ya arwaru arĩa matahetwo rũtha nĩ 184 na 387 cia arĩa mahurũkĩte nĩ ũndũ wa wagi wa marĩhi ma thibitarĩ nĩ hakuhĩ birioni 6. Ministry ĩno nĩ ĩthondekete gĩkundi gĩa gũthuthuria macira ma arwaru arĩa matahetwo rũtha rwa kuma thibitarĩ nĩ ũndũ wa wagi wa marĩhi ona thengia ya gũkorwo marĩ ahonu thibitarĩ-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Thibitarĩ iria cigũthuthurio nĩ Moi Teaching and Referral, Kenyatta National Hospital, Nairobi Hospital, Mater Hospital, Aga Khan University Hospital gatagatĩ ka ingĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ no gĩgũthuthuria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩigĩtwo mocarĩ nĩ ũndũ wa wagi wa marĩhi na ũrĩa arwaru arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha maratungatwo thibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma bamĩrĩ 75,000 nĩ ciĩrĩkanĩte kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti ya Wajir. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nene ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti nĩ iheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ ici nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wakorwo akĩhutio na njĩra ĩtarĩ njagĩrĩru nĩ ng'aragu ĩno. Ya kwanza imeanza kufika leo hapa East. Nafikiri mahindi unatarajia ngunia ni ngunia 100, nafikiri maragwe na rice 600, maragwe 500, zinapangwa namna hiyo, na natarajia part of the first beneficiaries wa hiyo chakula watakuwa ni hawa. County government peke yake italipa zaidi ya chakula yenye thamani ya elfu, I mean, milioni 10, na vile vile Red Cross pia watapeana vifaa mingi, non food items ambao mnaona. Rĩrĩ mũingĩ kuma matũra ma Kanyoni, Buchana, Gathanjĩ na Kĩriko mwena wa Gatũndũ ya rũgongo metereire gũkorwo makĩrĩhwo mbeca kumana na waki wa ndemu ya Karimeno tu. Mabrokers a mĩgũnda nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kũrĩa makoretwo makĩmerĩra gũkorwo makĩmenderia mĩgũnda kũndũ kũngĩ. Na kũringana na riboti nĩ atĩ broker ici ikoretwo igĩcabithia imenyithia na gũcibandĩkĩrĩria kũndũ gũtigaine mwena ũcio irĩ na itanya cia kana cirĩ na itanya rĩa gũkorwo ikĩhenia ũndũ ũmwe na gũtunya mũingĩ. Wahua Kamau nĩ aratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Ona thengia wa thirikari kuga nĩ kũrĩha mũingĩ wa matũra maya mĩgũnda ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo ndamu ya Karimenu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, rĩu mũingĩ ũyũ ũtigĩtwo na ciũria nyingĩ cia kũrĩa megũthiĩ kũgũra mĩgũnda matekũhenererio nĩ tũrĩa nĩme. Akĩarĩria andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya mĩgũnda ya Enon Real Estate, Dan Maina Mwangi, nĩ orĩtie mũingĩ ũyũ kwĩmenyerera kũgũra mĩgũnda ya maheni, na oho kuga kũringana na ũthuthuria ũrĩa matabanĩtie, mũingĩ ũyũ waya gũkorwo wĩingĩrĩte mũtego-inĩ wa kũgũra mũgũnda kũrĩ andũ arĩa matarĩ na marũa. Itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Karimeno nĩ thiũrũrũkangĩte na ngona atĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ aikari a gũkũ, reke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ maburoka mokĩte nĩgetha mokĩte tũrĩa nĩme nĩgetha magethe kũrĩa matahandĩte. Na ũndũ wa mbere, ũkĩgũra mũgũnda, wambe ũrore mũgũnda kana wĩna search, wĩna title, nĩgetha wĩke search, ũcoke ũthiĩ ũrore mũgũnda harĩa ũrĩ wagũkenia rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo thutha ũcio ũthiĩ wĩke search, na weka search nĩgetha ũhote kũgũra mũgũnda. Maburoka marĩa maihũrĩte gũkũ rĩ, ta rĩu nĩ mabandĩkĩtwo maratathi maingĩ mũno gũkũ, na maratathi marĩa mabandĩkĩtwo maingĩ mũno gũkũ, ũrakora matirĩ na nginya obici, no namba ya thimũ, na namba ya thimũ, mwĩroreri, ũmenye ũndũ wa mbere ĩkoragwo ya kũhũra na Na ya gũtũma mbeca, watũma mbeca, thutha ũcio mbeca ciaku nĩ ciorĩra. Gũkĩrĩ ũguo, Kimani nĩorĩtie aikari aya gũkorwo marĩ maitho kũrĩ maburũka a mĩgũnda kuona ciĩko nyingĩ cia maheni na mũno makĩria ciĩgiĩ biacara nĩ ikoretwo igĩtherema icigo-inĩ ici. Mũndũ anyita mbeca ciake iria akũnyita, tafadhali wĩrore ũhoro wa brokers. Tũrathiĩ tũkĩmohĩgagia tũkĩmeraga ũhoro wa mũgũnda na ũrĩa ũbatiĩ kũgũra mũgũnda na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka search na ũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ kuona mũgũnda. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na ũmenyo ũcio wa ũhoro wa mũgũnda rĩ, thiĩ kwĩ wakiri wa ũthiĩte, okorwo nĩ Thika taũni, ndũngĩaga wakiri kũu, athiĩ akuonererie ũhoro wa gwĩka search, okorwo nĩ ũhoro wa mũgũnda kũrĩa ũrĩ kana kĩ, maũndũ ta mũthemba ta ũcio, wambe wĩke search. Ũguo aikari a gũkũ nĩ tũmohĩgĩtie. Broker cihũrĩte gũkũ, broker cihũrĩte gũkũ, maratathi mao maihũrĩte gũkũ, ona ũgĩthiũrũrũka gũkũ nĩ ũramona, matirĩ namba, matirĩ na handũ ũngĩmakora obici kana harĩa transaction cingĩkĩrwo, gũtirĩ handũ. Ũguo no namba ya thimũ, rĩngĩ magakũhũrĩra thimũ, ũka twaranĩrie, mũikare handũ mũkawa, ũmace mamũkũne, woe mbeca, kaũndũ ka mũthemba ta ũcio, na mbeca ciaku ciũke igĩthiĩ ũguo. Kũringana na riboti iria irekereirio nĩ kambuni ya maĩ ya Athi Water Services, yugĩte mũigana wa ene mĩgũnda 93 nĩo marĩhĩtwo, kuona mwene kandarathi ya waki wa damu ĩyo nĩarĩkĩtie kũnengerwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 4.7. Damu ĩno ĩtanyĩte kũguna mũingĩ wa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo hamwe na mĩena ĩngĩ ĩtiganĩte ya Nairobi nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ ũrĩmi wao. Handũ-inĩ ha mohoro ma Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Wahu wa Kamau. Nĩ gĩkeno kũrĩ mũingĩ kuma icagi cia Kituma, Aria, Malalenyi hamwe na icagi ingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kũmenjera ithima cia maĩ thĩinĩ wa icagi icio. Hau gabere mũingĩ ũyũ nĩ ũrakoragwo ũgĩthĩnĩka kuona atĩ nĩ ũrathiaga kilomita nyingĩ mũno ũngĩkona maĩ matheru ma kũhũthĩra, kũrĩa kaingĩ marakoragwo magĩtuĩkanĩria mĩtitũ-inĩ na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ. Wananchi wangu wanatembea mwendo mrefu kwenda kutafuta maji, na wakati wanaenda kutafuta maji, ili eneo la Kituma ni eneo la wanyama, so kuna ile uoga wa kwenda kuchukua maji mbali kwa sababu ya wanyama wa pori kama vile ndovu na simba. Tumejitahidi mpaka saa hii maji tunanunua mtungi mmoja shilingi 40 na pikipiki ile tunaletewa. Kwa hivyo tumefurahi sana kupata maji, vile tunaona inatokezea hapa, tumefurahi sana. Yaani nashukuru Mungu na nashukuru Mungu kabisa, maana nilikuwa nafikiria haya maji yatatukuta tumekufa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu imetupata tukiwa hai. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu, nĩ atĩ mũingĩ kuma mwena wa Ciakago thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria ũhagũku wa ũgitĩri, kũrĩa andũ matiganĩte makoretwo makĩũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Marĩ na matũkũya, andũ aya nĩ maugĩte atĩ obitha a borithi kuma mwena ũcio nĩ makoretwo mahunyĩrĩire mũno wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri na njĩra nene. Na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona nyarari yũĩkaine ta Wambui wa Gakibe, nake akĩharĩrĩria oro wega nĩguo akorwo agĩtũrehera mohoro megiĩ wonjoria. Kuoguo ndũkae gũthiĩ kũraya, tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia.